Ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana ni Jumamothi ya tariki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndahumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, gĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũtwarithagia ngari ya mbeca nyingĩ, na wĩthĩ wa mwanake na wĩthĩ wa mũirĩtu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa meyaraganagia makona gũtirĩ guoko kũngĩmanyita na gũtirĩ ũndũ ũngĩmatoria tondũ hinya wao nĩ mbeca. No thigino ĩno ndĩonekete na njĩra halali. Ũtonga ũyũ wa kwĩyaragania nduonekete na njĩra halali. Ngai oigĩte nĩ arĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, no ti wĩra wa kwendia ndawa cia kũrebia. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Anake aitũ nĩ manangĩtwo nĩ ndaimono ya ndawa cia kũrebia. Airĩtu aitũ nĩ manangĩtwo nĩ ndaimono ya ndawa cia kũrebia. No nĩ kũrĩ andũ mwana waku akĩanangwo kũringana na ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Kũrĩ marakomera itanda cia mĩguongo, kũrĩ maratwarithia ngari cia goro, kũrĩ mena mĩgũnda mĩnene na mĩthaka, no thĩna wa indo ciake ciumĩte mwana-inĩ ũcio waku. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ acio. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai.
nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukomboini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ yakwa, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ,
ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini yakwa, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini, thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, arogocwo Mwathani, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya, arogocwo Mwathani, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani, na hinya wa mathĩna nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mathĩna nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mathĩna nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani. Sifu Bwana, sifu Bwana ndai, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Jehova Jire, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũnenehia mũno na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndakwambararia mũno na ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrogocwo na ũrotĩĩo na ũrogokumio. Nĩ wega nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũnene wa nene, ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma na ũratorania mũtharaba-inĩ.
Nĩndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia na Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria rũcinĩ rũrũ. Ngai ũiguaga, Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania ma kũmakania thĩ ĩgatigwo ĩmakĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndakũnenehia mũno ithe wa muoyo. Nĩndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wambararagio kũu matu-inĩ na ũkambarario gũkũ thĩ. Ũnenehagio kũu matu-inĩ na ũkanenehio gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ hinya na nĩ rĩhonanagia. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩohoranaga. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtigĩrĩtwo nginya marima-inĩ ma nduma. Rĩtigĩrĩtwo nginya marima-inĩ gwa Caitani. Rĩtigĩrĩtwo nginya kũrĩa Caitani rutagĩrwo magongona. Rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo rĩagwetwo. Ũthamaki wa nduma nĩ kũinaina ũinainaga. Ũthamaki wa Caitani nĩ kũharagana ũharaganaga. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ kũrĩa kwĩ nduma nĩ kũgĩaga ũtheri nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩrĩ. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ kũgĩaga njĩra nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩrĩ. Nĩ rĩĩtwa rĩ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩa kwambarario, nĩ rĩĩtwa rĩa gwĩtigĩrwo. Mĩhianano ndĩendaga kũigua rĩĩtwa rĩrĩ, ndĩendaga kũgweterwo rĩĩtwa rĩrĩ. Ngai cia Dagoni ciunĩkangire icunjĩ nĩ tondũ wa kũrigania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Cikĩinamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cigĩtuĩkanga moko na magũrũ ikĩinamĩrĩra nginya mĩgongo ĩkĩhocerera. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩinamagĩrĩrwo nĩ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩĩtwa itheru na nĩ rĩĩtwa rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩtimakagio nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩtiĩtigagĩrwo nĩ thĩna ona ũrĩkũ, nĩ tondũ nĩ rĩthengagia mathĩna ma mĩthemba yothe. Nĩ rĩohoraga ona arĩa mohetwo. Githĩ ti rĩĩtwa rĩaku rĩohorire mũtumia mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Caitani mĩaka 18? Hona gwakinyanĩra Afarisai nĩ manegenire na makĩrwo mokage hĩndĩ thikũ 6 cia wĩra, no mũthenya wa Thabatũ makahurũka. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtigĩragwo nginya nĩ Afarisai. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩinainirie nginya andĩki marũa nĩ tondũ rĩtiatigaga kũhonania, rĩtiatigaga kuohorana. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩatũmire mũtumia watũire oirĩte thakame mĩaka 12 ahutie icũrĩ cia nguo yaku Jesu mũthamaki wa thamaki. Riurĩro rĩake rĩgĩtuma. Athondekani nĩ marigithĩtio nĩwe. Andũ a itũũra nĩ marigithĩtio nĩ mũtumia ũyũ. Indo ciake ciothe nĩ ciathirĩte na thibitarĩ. Indo ciake ciothe nĩ ciathirĩte moko-inĩ ma athondekani. No rĩĩtwa rĩrĩ rĩtimakagio nĩ thahabu. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩtimakagio nĩ betha. Rĩtimakagio nĩ mĩgũnda. Rĩtimakagio nĩ manyũmba kũneneha. Rĩkenagio nĩ thingu na ũtheru na wĩtĩkio na kuoya ikinya. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twambararia na twarĩnenehia mũno. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩhonokanagia. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũhonokie mĩtino-inĩ yothe ya Caitani. Tũhonokie mathĩna mothe ma ndaimono. Tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Caitani. Twĩyohorithanĩtie na mĩbango ĩrĩa yothe Caitani abangĩte. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha andũ aku athingu makinyĩrĩke. Ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũgitĩra. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũgitĩra. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ itheru. Rĩtiĩreka tuonekane. Rĩtiĩreka tũkinyĩrĩke nĩ thũ ona arĩa moragaga mĩĩrĩ ĩno, ona arĩa moragaga ngoro na meciria. Mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩrĩ nĩ inene. Rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ gĩkuũ. Rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ mĩrimũ. Nĩkĩo nĩ tũkwambararia rũcinĩ rũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe tũgũtũũra twĩinamĩrĩire. We nĩwe tũkũgoca na nĩwe tũkwambararia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku. Ũthamaki wothe nĩ waku. We ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩagwetwo mĩrimũ nĩ gũthengathengaga. Mathĩna mothe nĩ gũthira mathiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũtorania.
we uiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we uiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno rũciinĩ rũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mũrutani wa arutani, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, mwene thayũ, mwene hinya wothe. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakwambararia mũno na ndagũtia na ndagũkumia, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ona nĩ ũrĩ gĩkeno kĩingĩ na thayũ mũingĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩtagwo nĩ itumumu ikona, wĩtagwo nĩ cionje igetwara. Nĩ ndakwambararia mũno na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ ndaimono iraruta, tondũ cio itikomaga, ciarahũkaga rĩrĩa kwagĩa nduma, nĩgetha ithatie wĩra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ wĩra ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrũ wa Ngai ũgũtuĩka wa gũthata kana gũthaha. Magongona mothe na operation yothe ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa guothe ndaimono cikaraga marima, kũrĩa guothe ahoi mĩhianano maikaraga, kũrĩa matũnganaga macemanĩtie nĩgetha mathatie wĩra wa Ngai. Njemo ciothe maracema cia wĩra waku, twaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Barabara-inĩ iria irutagĩrwo magongona ũtukũ, nĩgetha andũ makiumagara na makĩhũndũka makue na mĩtino ya barabara na mĩite thakame, twatheria barabara ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuoha mĩbango yothe ya ndaimono, twagaragania mĩbango yothe ya Saitani, twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe tũkwambararia, twĩ gũkũ tũkiuga wĩ mũtheru, kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũroiga wĩ mũtheru. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV maroiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, maroiga nĩ ũrĩ ũhoti. Tũroiga na mũgambo ũmwe atĩ we nĩwe Ngai witũ. Tũraiguanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonokanagia, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoranaga, tondũ nĩ tuohorete mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũgatuohora ũmaraya-inĩ, ũgatuohora ũtharia-inĩ, ũgatuohora roho-inĩ wa ũhinga, ũgatuohora roho-inĩ wa ũici, roho-inĩ wa ũragani na kũruta nda, ũgatuohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũgatuohora maroho-inĩ mothe moru ma ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ igũrũ mũno, we ũgocagwo gũkũ thĩ guothe, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ithuĩ warahũrĩte ndagĩka-inĩ ĩno, ithuĩ wĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kuma ituri ciothe cia thĩ ĩno, twambararia rĩtwa rĩrĩ twoiga nĩ itheru. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtiramakania harĩa mũndũ arĩ, na gũtiramakania ũrĩa mũndũ areka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, arĩa mararĩa ranji, arĩa mararĩa supper, arĩa mararĩa breakfast, arĩa hĩndĩ marauka. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ anyitĩte, igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ arahũthĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rekereria hinya wa kĩrathimo gĩaku, rekereria ũhotani ũyũ moko-inĩ makwa, nĩgetha njarie kĩrathimo. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ kũrĩ athuri aya na atumia aya, kũrĩ anake aya na airĩtu aya na ciana cia ngenge. Moko maya ndamambararia bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Roho wothe wĩhithĩte, roho wothe wa ungumania, roho wothe wa ũiti wa thakame, roho wothe wa kĩũnũhu, roho wothe wa kũragana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano, twambararia bendera ya Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twoiga ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũndũire, tũtikũinamĩrĩra ngai iria cianainamĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, twetia thayũ na gĩkeno bũrũri-inĩ ũyũ, twetie tũhotanĩre bũrũri-inĩ ũyũ.
ririkana athuri a bũrũri ũyũ, ririkana atumia a bũrũri ũyũ, ririkana anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩo twanengera na moko-inĩ maku, twakwĩra ũtũririkane na ũtũhotanĩre. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kona inya ciothe Mwathani iria cirigĩire bũrũri ũyũ, ndeti araika kũrangĩra, araika kũikaria, ũguo nonaguo rindũrĩ wĩra ũkũruta bũrũri-inĩ ũyũ, ũhoi wa mĩhianano ndũkũgĩa na hinya bũrũri-inĩ ũyũ, twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhotani nĩ waku na ũnene nĩ waku, ingĩra kuma kũrĩ ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, hona arĩa gatagatĩ-inĩ maingĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, ũharaganie meciria na mĩkĩre ya ndaimono na mecirĩrie mandũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makoragwo meharĩirie gwĩka ũru, makoragwo meharĩirie kũgera ngero, makoragwo meharĩirie kũnina na kũharagania arĩa meyendete, arĩa matongoragio nĩ roho wa mwĩtĩo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ ũtũũraga muoyo, hinya waku, ũnene waku reke wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, mũkenya wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa moimagarĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magathiĩ mabũrũri ma nanja, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, ũitĩre bũrũri ũyũ Ngai, Jehova thamaka bũrũri-inĩ ũyũ, wĩgocithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, reke kĩgongona gĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ gĩtoranie na kĩhotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti thakame ya mbũri kana ng'ombe, ona ti ndirahũgĩ kana magongona, no nĩ igongona itheru rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici kwa mbarĩ ya Jusufu, kũgurara kũroneka mũno, thakame ĩraitĩka mũno, kĩeha kĩragĩa kuo Jerusalemu, no ũtoranie ũronekana, hinya waku ũronekana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, ndanengera na bũrũri moko-inĩ maku, ririkana thamaki arĩa ũtũhete, ririkana atongoria arĩa ũtũhete, twamatherie meciria mao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamaneana moko-inĩ maku, ũmatungate na ũmeke wega, arĩa othe marĩ wabici-inĩ, arĩa othe merĩgĩrĩire kũingĩra mawabici, Jehova othe nĩ andũ aku na me moko-inĩ maku, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe ũngĩhitha, roho wothe wa ungumania, roho wothe wĩriragĩria gwĩka ũru, tũtigithũkanie naguo bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte moko maya makwa hinya, ndamambararia na igũrũ ndĩmaroretie na kũrĩ ngĩthaithanĩrĩra Akenya aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, rĩithia athuri aya Mwathani, rĩithia atumia aya Ngai, rũthĩrĩria wone ũrĩa mũndũ agĩaga na gũtangĩka rĩrĩa athiĩte na imagarĩte agakorwo arĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Atumia aya me moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu na ciana nyinyi ci moko-inĩ maku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maroho marĩa manamakaga mabũrũri-inĩ macio marĩa makoretwo me thĩinĩ wamo, ndamohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, indo ciothe arĩa itikũhurunjũka, hinya wao ndũkwanangwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, aya ndamambararĩria moko makwa na igũrũ, ndamambararia na kũrĩ we Jehova, marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, o harĩa mũndũ aikarĩte, o harĩa mũndũ arũgamĩte, o harĩa mũndũ arĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, mĩnyamaro ĩrĩa marĩ nayo, manyamarũre nĩ tondũ wĩ Ngai, manyamarũre nĩ tondũ wĩ hinya, reke meciria mao matikagwatwo mĩgwate, reke ngoro ciao icanjamũke, mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, mataũrĩre kiugo gĩaku arĩ we, mataũrĩre kiugo gĩaku arĩ we, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni marwarĩte ndaria kũhoya
kuhona mohetwo nĩ mĩrimũ ndaria kuhona mohetwo nĩ mathirĩ ma mabũrũri ndamohorithia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ ũgwati-inĩ mahatũre arĩa marĩ mĩtino-inĩ mahotanĩre arĩa marĩ ruo-inĩ maiguĩrĩre tha ũmanyite guoko arĩwe ithuĩ ndĩratwĩrire maitho maku nĩ kũrũra marorũra magĩcaria mũndũ megũteithia tũteithĩrie andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte gũtiramakania mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ nothe ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra mahotanĩre Jehova maririkane Ngai arĩa matarĩ maratathi Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twakũnengerana nĩ twamanengerana moko-inĩ maku twakwĩra mahotanĩre tondũ nĩ ũrĩna reke maheo marũa marĩa mamagĩrĩire reke maheo document iria imagĩrĩire nĩgetha matige gũikara na guoya hona matige gũikara na wasiwasi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ nĩ ũkũhotanĩra athuri aya nĩ ũkũhotanĩra atumia aya nĩ ũkũhotanĩra anake aya na airĩtu aya ciana cia ngenge no ũgũcihotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa bũrũri ũyũ makomete mathibitarĩ-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja ona marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona na hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tigithũkania andũ aya na mĩtugo ya ndũire ĩrĩa mathire magĩkora andũ a bũrũri ũcio magĩka mahoya Ngai ng'eni nĩ ũmeheragĩra metukania na mĩkĩre ya maũndũ mabũrũri-inĩ macio mathiĩte nĩ ũmeheragĩra tondũ nĩkĩo gĩatũmire ũrakario nĩ Isiraeli tondũ rĩrĩa mathire bũrũri wa ũgeni nĩ manyitithanirie na ngai cia bũrũri ũcio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu we mũthamaki wa thamaki we wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe nĩ ndakũneneria Ngai wa muoyo nĩ ndakũgoca we ũhotanaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ aya maririkane no matũranĩrie mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩna ĩkĩra hinya ngoro-inĩ ciao ĩkĩra ũgĩ meciria-inĩ mao rũrĩmĩ-inĩ rwa wathĩrĩria anointing mahebeba na gwĩtĩkĩrĩka makiumagara na makĩhũndũka marĩithagie no kamamenyagĩrĩra no kamekĩraga hinya Mwathani ithuothe tũraiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thĩngĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru ndakũhoya nĩ tondũ nĩ ũiguaga ona nĩ ũcokagia mahoya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai wĩra ũyũ nĩwe ũtũnengerete tũteithie kũũruta na arĩa maiguaga ruo nĩ wĩra ũrĩa ũneanĩte Mwathani tũtigithũkanie nao Jehova arĩa metugaga ariũ na arĩa ithe witũ tũtigithũkanie nao Jehova nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twanengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari twamũiga thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩ kũrĩ erĩ o hamwe na arĩa menao twamũneana moko-inĩ maku mũrĩithie mũtungata no mũmenyerere thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku maũndũ mothe mekĩkaga nĩwe nĩwe ũhotanaga mbara nĩwe ũteithagia arĩa marĩ na thĩna nĩwe ũrũagĩrĩra arĩa makũbatarĩte nĩwe wĩkĩraga hinya arĩa mahinyarĩte arĩa nyamarĩku nĩ ũmanyamarũraga no weka maũndũ manene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweiga harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane rũcinĩ rũrũ tũririkane Mwathani aya marĩ ngari-inĩ aya marĩ nyũmba-inĩ ciao aya marĩ restaurant-inĩ makĩrĩa na makĩnyua aya marĩ matũũra matiganĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ na mabũrũri ma nanja othe ndamaiga moko-inĩ maku o harĩa mũndũ arathikĩrĩria rĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hau arĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hau aikarĩte na kũngĩkinyanĩra kũrĩ na roho mũũru thĩinĩ wa ĩria rĩa andũ aku marĩ ndamatigithũkania na roho ũcio mũũru ndamatigithũkania na roho wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũthera nĩwe Mwathani ũhotani nĩ waku Ngai kũgocwo nĩ gwaku Jehova Jire kũndũ gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra wetwo Jire njĩra nĩ cionekaga kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ aya marĩ njangwani magwĩta Jire reke rĩtwa rĩrĩ rĩhotane na kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kũgĩe kĩndũ arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra arĩa manyarirĩtwo Ngai kĩgongona kĩama we nĩwe ũkũmanyamarũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mohetwo cero cia mabũrũri ma nanja Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na nĩ bũrũri witũ wa Kenya bũrũri ũyũ wothe na thĩna yothe Mwathani
aria mari cera tigithĩirie kũmũhotanĩra ndwatigithĩirie kũreka arote na one cioneki ona ũkĩmuongerera roho wa ũtaũri wa iroto rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ekwao mũciĩ nĩ kũrota arotaga no aikio korokoro-inĩ kũrĩ andũ ataũrĩire iroto ũguo kũrĩ hinya wonekanaga thĩinĩ wa thero-inĩ ciothe ndaria kĩrathimo mwathani kũrĩ andũ arĩa othe mohetwo Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane no matoranĩrie maririkane nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa matigĩte maririkane nĩ tondũ wa thuri na atumia arĩa matigĩte ona ciana cia ngenge iria matigĩte mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wahotanĩire Jusufu we wanahotanĩra Paulo arĩ korokoro we wanahotanĩra Petero arĩ korokoro-inĩ thĩinĩ mahotanĩre tondũ nĩ ũrĩ hinya marũĩrĩre Jehova ona arĩa metereire Jehova ndũkareke magĩe na guoya ndũkareke magĩe na gũthangania me guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra rĩtwa rĩaku rĩrobarario mũno ona njera-inĩ icio mwathani ona cioho-inĩ icio me thĩinĩ wacio ona cioho-inĩ icio metereire me guoko-inĩ gwaku Ngai we nĩ ũrũaga mbara na njĩra ĩrĩa ũtangĩhota kũmenyeka ũrĩa ũkorwo mbara yaku ĩtariĩ we Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene wĩogocagwo matu-inĩ na gũkũ thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra korwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa twakũhoya marĩa twagwĩtia nĩ twetereire kuona hinya na ũtorania waku twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ twagũtũgĩria nĩ twakũnenehia nĩ twakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twagwĩte nĩ tũkũhingũka maitho twagwĩte nĩ tũgũkuũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagwĩte nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane ũtorania waku reke ũtũigane we wĩ mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church ririkana makanitha maku marĩa mothe ũkuĩrĩire na wĩitĩire thakame marĩa mothe ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ we nĩwe mũthuri wa kanitha we nĩwe kĩongo gĩa kanitha nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwambararia nĩ wega Ngai twaiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio iyũkia ngumo na woci mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Mwathani wakwa
Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kiria rirathimaga ni kirirathimikaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Ona korwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩrĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahe gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Tũgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai gĩa 44. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoe gĩtũmi, matũre maherekaga matoe gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndahumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, gĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũtwarithagia ngari ya mbeca nyingĩ na wĩthĩ wa mwanake na wĩthĩ wa mũirĩtu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa meyaraganagia makona gũtirĩ guoko kũngĩmanyita na gũtirĩ ũndũ ũngĩmatoria tondũ hinya wao nĩ mbeca. No thigino ĩno ndĩonekete na njĩra halali, ũtonga ũyũ wa kwĩyaragania nduonekete na njĩra halali. Ngai oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, no ti wĩra wa kwendia ndawa cia kũrebia. Nĩngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Anake aitũ nĩ manangĩtwo nĩ ndaimono ya ndawa cia kũrebia. Airĩtu aitũ nĩ manangĩtwo nĩ ndaimono ya ndawa cia kũrebia. No nĩ kũrĩ andũ mwana waku akĩanangwo kũringana na ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Kũrĩ marakomera itanda cia mĩguongo, kũrĩ maratwarithia ngari cia goro, kũrĩ mena mĩgũnda mĩnene na mĩthaka, no thĩna wa indo ciake ciumĩte mwana-inĩ ũcio waku. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ acio. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai,
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa ahete na gĩkeno kĩrĩa ahete. Nĩ kwenda nyendete Jesũ Kristo, ngathũra mawĩhia na mawaganu, na ngaiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, na nĩkĩo tũracemania nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, tũnyitanĩre hamwe, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, na tũnyitĩrĩre o ũndũ ũmwe andũ arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba, arĩa tũnengerete ciande citũ marĩrĩre, Ngai witũ amaririkane mũno na meke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane, ona thayũ wa Ngai witũ wonekane, ona ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ndĩrakena nĩ kũmenya tũrahoya twĩ hamwe nawe, tũranyitanĩra twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ itũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, Theophilus Church, na ngakena nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mathaa maya gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, tũtungate Ngai, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Thauti ĩraiguĩka ta igũrũ hanini, ena vibration hanini mũkũrora, nĩgetha aikare wega. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma rũcinĩ, na watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri ma ũgeni, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, we mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku, ona arĩa ũheanĩte marute wĩra kuo Mwathani me moko-inĩ maku, makĩruta wĩra ũyũ Ngai wa igũrũ, reke makorwo makĩmenya nĩwe maratungata na nĩwe mararutĩra wĩra. Mwĩhoko wao mũnene reke ndũgakorwo ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe, thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Matukũ nĩ mathiru, matukũ nĩ makinyu, mathaa nĩ mathirĩrĩkĩru, no nĩ tũrerutanĩria ndagĩka iria itigarĩte na mathaa marĩa matigarĩte na mĩthenya ĩrĩa ĩtigarĩte, kũhunjĩria andũ ũhoro wa ngoga ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũmathia na gũcaria arĩa mahurunjĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mohetwo nĩ amohorete, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nawe nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ, tũkĩruta wĩra ũyũ, reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ũrĩa wĩgocithagia naguo nĩ wĩgocithagia naguo, ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Jakubu ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Ndungata cia Ngai nĩ Ngai ũciĩtagĩra, nĩwe ũcirathimaga na nĩwe ũciamũraga, na tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatherio nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, nĩ ũrairio nĩ thayũ wa Jesu witũ? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Niĩ njarahũkĩte wega, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesu witũ, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, inyuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Ngenda wĩtĩkĩre kũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, kwarĩria meciria maitũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5, no nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũcokete na thutha, na nĩ tũthomaga ũguo na ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũingĩre harĩa Ngai witũ arenda tũigue ũhoro waho wega. Na mahinda meho, no tũgũthoma na no tũgũcokereria ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, no ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ nyingĩ. Reke twambe tũgacigua kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgacithikĩrĩria wega na tũgacinyita, nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, kamũra-inĩ ga 5, na namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ namba 417. Gĩkĩ kĩrorete kweherio nĩ anene a kanitha, na kĩrutĩtwo maũndũ na gĩkongererwo. Rekei tũgĩthome kamũira tũke gũcitunywo makanitha-inĩ. Rekei tũcithome na tũcinyite, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria, tondũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ mũno. Gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na morathi mothe marĩa ndanagũthomithia ũhoro wamo mathiĩte mahingĩte,
na rĩu gũtirĩ ũndũ twetereirio ciĩko ciĩkwo nĩ amena Kristo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra tondũ nĩ anabii marathĩte ũndũ ũyũ na nĩ marĩtie. Jesu akagĩkĩra ũhoro ũcio hinya na agĩũrio nginya nĩ arutwo ake agĩthiĩ, tũkamenya gũkuhĩrĩria gwa gũka gwaku nakĩ. Nake mũrũ wa Ngai akĩmahe signs na akĩmera maũndũ marĩa mũrĩonaga. Nĩ mũkuona andũ eyendi, andũ endimbia, andũ arumani, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩĩ, acio othe nĩ mandĩkĩtwo na nĩ marĩtio ũhoro wao wega mũno nĩ Timotheo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio maingĩ mamo nĩ marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na nĩtũrĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, nĩtũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩtũkũranĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo mamwe tũrathiĩ tũgĩkũranaga na tũkĩmenyaga. Kĩrĩa tũreka na kĩrĩa ingĩenda nĩ ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũkĩmenyaga kanitha wĩra ũrĩa ũcirĩirwo nĩ ũrĩkĩte na maũndũ mothe nĩ marĩku. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkĩratha no gũtuĩka president na no tegũtuĩka. Ũrathi ũrĩa Ngai witũ ararekereria kũrĩ andũ arĩa mamwendete na arĩa mamũiguaga nĩ wa ũrĩa Kristo aragĩra kanitha, na wa ũrĩa Kristo areka na arenda, nĩ tondũ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Kwĩ mũthamaki kana gũtarĩ Ngai nĩ Ngai, kwĩ mũthamaki mwega kana mũũru Ngai nĩ Ngai, mũthamaki mwega aheanagwo nĩ Ngai, mũthamaki mũũru arekagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa waganu wa andũ nĩgetha andũ manyarirĩke. Saũlũ arekereirio nĩ Ngai, na no Ngai ũyũ wacokire akiuga nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na agĩkania Samueli gũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ mahũa-inĩ ma rũcinĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maretungumania ũtukũ na mũthenya mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mareciria andũ ao maingĩra itĩ-inĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareciria andũ a itũũra rĩao makĩheo itĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. No ta mũndũ wa Ngai, ũtheri ũrĩa ndĩrenda wĩrĩgĩrĩre nĩ ũtheri wa Jehova, na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama naguo mũno nĩ kwĩhoka Ngai mũno na gwĩtiganĩria moko-inĩ ma Ngai mũno. Gwĩthurano gĩgũthuranwo na gĩthire, no nĩ tũrabatara ũtheri wa Jehova ũtũmũrĩkĩre ona bũrũri-inĩ. Athamaki arĩa twĩhokaga nĩ makuaga, ona ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno no tũkuaga na tũgathira na tũkariganĩra, no mũthamaki ũyũ tũrerwo tũrũmĩrĩre, ithuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no ũyũ tũrerwo tũthiĩ tũmũrĩkĩirwo nĩwe Jehova mũnene wa hinya, ũcio ndakuaga, atũũraga tene na tene. Na akua nĩ akararagia gĩkuũ na agakararia mbĩrĩra, thutha wa thikũ ithatũ akoima thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na thĩinĩ wa mbĩrĩra ndathiaga toro, ta ũrĩa andũ amwe anabii makomete, ona athuri arĩa Ngai a tene makomete, ona maithe maitũ ũrĩa makomete. We akomio Mungu-inĩ ndathire toro, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ke ngũririkanie ngwĩre aikũrũkire kwa ngoma kũgĩra bungũro. Noguo nĩguo Isaia oigĩte, akĩgĩra cabi nĩ tondũ wa cioho iria tuohetwo tũkahingĩrwo na macabi magakuo nĩ Saitani. Agĩthiĩ na akĩgĩra cabi kwa ngoma kusimu ategwĩtigĩra, na ũtheri mũnene ũkĩonekana kuo. Ũcio nĩwe mũthamaki ingĩkwĩra ũrũmĩrĩre, mũthamaki ũtegũcenjia, mũthamaki ũkuaga na akariũka, mũthamaki ũtetigagĩra kũingĩra kwa ngoma thĩiniĩ na agetia cabi iria Saitani arĩ nacio,
na akaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire, na mũthamaki ũriũkaga, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, guoko kũrĩa kũrĩ hinya na guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa mbeca, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa hinya wao, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũhoti wao, no rekei ithuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithuĩ Mũisiraeli arĩ o harĩa arĩ, na ithuĩ a nyũmba ya Jakubu, andũ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte, na mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai atũũraga ehĩtĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Jakubu, rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ mwene ũhoti. Mbeca citũ itigũtũmũrĩkĩra, itĩ citũ itigũtũmũrĩkĩra, ũnene witũ ndũgũtũmũrĩkĩra, ũtonga witũ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, no twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita, na twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mwene ũhoti, ũyũ twĩrirĩirie mũno, no ũyũ tũtuĩte matua mega na marũmu mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ gũkũ thĩ ona twakinya Jerusalemu njerũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩ matumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ na ũgĩtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu. Nĩ tumĩte kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, nĩ tumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkarũmia mĩtugo ya thĩ, tũkarũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ya andũ aya maragũraga na matũũraga maragũraga na matũũraga maragũragĩra andũ ta Afilisti. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuuga Afilisti nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra igongona-inĩ cia Ngai ingĩ. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra maroho-inĩ ma kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire, tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta aragũri, tũtuĩkĩte tago, tũtuĩkĩte ta hoi mĩhianano. No tũticiarĩtwo tũrĩ ago kana aragũri, tũticiarĩtwo tũrĩ Afilisti, tũciarĩtwo tũrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no tũkerwo nĩ tumĩte mĩthiĩre-inĩ itũ na tũkoima njĩra-inĩ citũ ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu tũtuĩkĩte kana tũtariĩ ta andũ maragũraga, tũtariĩ ta andũ marongoragia mĩhianano, tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ mĩtugo itũ ya Ũisiraeli. Ngai arogũteithia we umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, ũgathiĩ kũrongoria Ngai nyeni. We ũtũũraga ũthiũrũrũkaga mĩgũnda yene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga biacara ciene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ wĩ njaga, nginya mũkaheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ mũgetwo na itirana. Ngai witũ nĩ akũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio tiguo mũtugo waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke, ũtigane na waganu ũyũ wa kũragũra, ũtigane na mehia maya ma kũhoya mĩhianano, ũtigane na mehia maya ma kũinamĩrĩra Ngai ng'eni, no ũtigane na mĩtugo ya Afilisti, andũ arĩa matagimaraga kĩroho, andũ arĩa matarĩ ogi matohĩgĩrĩire meciria-inĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Ũtuĩke wa kũgarũrũka, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ĩrĩa ĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia mũno na Ngai andeithie mũno na Ngai ahotanĩre, tondũ niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo honokio-inĩ, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo honokio-inĩ, nĩ gũtuo nduĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndige kũgarũrũka, ndige kũrora na mwena wa irathĩro. Nĩ ũgarũrũkĩte mũtumia ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mũthuri ũyũ,
nĩ ũgarũrũkĩte mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũgatuĩka wa kũhoya ngai cia kũngĩ. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke ũtigane na ngai icio cia kũngĩ, ũtungate ngai ũrĩa ũtacenjagia na ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai icio wĩhokete nĩ cia gũthira, ngai icio igaga mĩrango-inĩ gwaku nĩ cia gũthira, mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũcurĩtie ngari-inĩ nĩ magũthira, ona macio ũtũraga ũcurĩtie nginya bedroom ya ciana nĩ magũthira. Icio nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũigĩte biacara-inĩ yaku, ũmaikagia ndurua-inĩ ya mbeca, nĩ magũthira. Icio ti ngai citũ, nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio tũraga wĩhokete nĩ mekwaga kĩene na nĩ mekwaga hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia Baali, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai itaiguaga na magaciga kwao mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ maciakagĩra handũ wega kona-inĩ na hagatuo tarĩ kĩgongona na hagetwo handũ hatũgĩrie kana handũ hatũgĩru, na kũrĩ o makanitha metĩkĩtie maũndũ maya. Menya ngai ĩyo ũigĩte hau ti ngai. Nĩ kũrĩ na ngai ũmwe Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa ũraitire thakame nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Tiga gwĩtĩkia ngai icio cia irathĩro, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩene, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩguni. Icio ngai itingĩgũteithia. Firaũni nĩ ciaremirwo nĩ kũhonokia Firaũni na ikĩremwo nĩ kũhonokia mũriũ wa Firaũni. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tareke tũkinyĩtie hau kamũra-inĩ ga gatandatũ tũingĩre thĩinĩ o wa Isaia ĩyo 2 kamũra-inĩ ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Nĩ atĩ ũũ mũnabii wa Ngai onire, nĩ atĩ ũũ mũnabii wa Ngai aiguire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 2, na nĩkĩo ndakwa tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũ understand na ũnyite ũrĩa ndĩroiga, na nĩkĩo ndamba gũkũingĩria kamũra-inĩ ga 5 na ga 6 nĩgetha ũnyite wewe wa nyũmba ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ka mbere na ga 2. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ta twĩre ũrĩa wonire mũnabii wa Ngai. Nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Nĩ kũrĩ na mũtharaba, nĩ kũrĩ na thakame itĩkĩte, na we ndũrĩrĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũkaridei ũyũ, we mũndũ mũgoyũ mũragũri ũyũ, nĩ ũrabatara womokere kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta rũthĩrĩria wone kĩgongona kĩrĩa ũtũraga umĩte thutha, gĩkwagithĩtie riri, gĩkakũnyararithia, gĩkanina indo ciaku, gĩkoha ciana ciaku, to ti kĩgongona kĩ muoyo. Menya ũhoithagia ciana ciaku mĩhianano, menya ũhoithagia nyũmba ya thoguo mĩhianano, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩma kĩa Jehova kĩreka, nĩ kĩrakũrũka, na matukũ-inĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na gĩakũrũka ũtanyitĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ndwĩtuĩka wa gũkĩona rĩngĩ. Mahinda nĩ mathiru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda nĩ makinyu ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ ihinda ikinyu tũcuhĩrĩre tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kĩrĩma,
tucuhirire kirima-ini kia Jehova nigetha gigikuruka haria gigukuruka gikuruke hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Urogia na ugi na hinya wa Ngai ona ũguũrio wa Ngai atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgũtũgĩrio na igũrũ gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ maigue na manyite. Nĩ ihinda rĩa gũtigana na mawaganu, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mehia. Tuomokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuomokere nyũmba-inĩ ya Ngai, tuomokere kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuomokera tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya mũthenya na ũtukũ. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na nĩ tondũ nĩ atoririe wara wa ndaimono, atoririe nĩ tondũ wa mahoya, tondũ nĩ atoririe wara wa mũcukani, atoririe nĩ tondũ wa kwĩrega na kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya na kũnyita gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma agĩkĩrũmia wega na akĩmenya haha nĩho ngũrĩra nĩgetha maruo na mathĩna makwa mothe matuĩke ma kũhotanĩrwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ, matuĩke ma kũhotanĩrwo mahoya-inĩ maya. Na nĩ mabiũ biũ aingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa kĩarũgamĩte na harĩa kĩarĩ, ona ikio thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndakũrũkire ho, no kũnyita nyitĩrĩire ũthingu, no kũnyita nyitĩrĩire ũtheru, narĩo igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria arĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa werekeire thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, wa kũigua nĩ aigue na wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũnyita nyite na wa kũrũmia rũmie biũ thĩna ũrĩa werekeire thĩ. Mũrango nĩ mũhingũre kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũingĩre kuo wĩnyitĩrĩre nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ na nja. Wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtigana na maũndũ ma thĩ nĩgetha wĩnyitĩrĩre nyũmba ya Jehova harĩa yakĩtwo na harĩa ĩhandĩtwo, na ĩhandĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũririkane na gũtũranĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũigua kamũra-inĩ ga gatatũ, tũigue ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũrĩa Isaia aratwĩra. Thank you. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
cia uthamaki gathinekanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2:3, ta thikĩrĩria wega ũigue. Na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũyũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo Sayuni nĩgũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Mwathani arogocwo. We nĩwe kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩrio nĩ kiugo kĩa Isaia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kuma kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩtĩkĩra kuma ikundi-inĩ icio ũrĩ thĩinĩ wacio. Ici kũrutithĩtie magongona ma mbũri, magongona matagĩrĩire, magongona matagocithagia Ngai wa Isiraeli, magongona mogo na ũragũri. Atĩ irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo, nĩ igũkinya gũkũ na nĩ igũka na nĩ igũtũkora, na makoiga atĩrĩrĩ, ũkaniĩ nĩgetha twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo, o nawe wĩ harĩ ũrĩ uge, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli. Na twakinya kũrĩa kũrĩ Ngai wa Isiraeli, kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩ egũtũruta mĩthiĩre ĩrĩa yake. Mwathani arogocwo mũno. Atũrute mĩthiĩre yake, ona ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawĩhia, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawaganu, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ ũhoi wa mĩhianano, marũrũngane marĩ ikundi, o ũrĩa marũrũnganaga magĩthiĩ kwambararia mĩhianano, marũrũngane moige nĩ ihinda rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Tũthiĩ kuo nĩgetha tũrute mĩthiĩre mĩega, tũthiĩ kuo nĩgetha tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgerera, na nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atũruta mĩthiĩre yake, ithuĩ nĩ tũrĩthiaga na njĩra ciake. Twathomithio kiugo gĩake, nĩ tũrĩkĩamũkagĩra na tũgakĩhingia. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo makanitha, na inyuĩ mwĩhokeirwo ũrĩithi, inyuĩ mwĩhokeirwo ũtungata, aramiai ngoro cianyu nĩgetha iakomodĩtie andũ aya. Nĩ megũka na Ngai nĩ ekũmohora, nĩ megũka na nĩ mekũrekererio, na ũigue mũgambo wa Ngai no ũnyite. Wĩ mũtungatĩri, ũrĩ pastor, ũrĩ apostle, ũrĩ bishop, ũrĩ wabici ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũtungata, kĩrĩndĩ nĩ kĩharĩirie na nĩ kĩharĩirie kumagara, nĩ kĩharĩirie gũka. Ndũgatuĩke wa gũthinĩkania kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ nĩkĩo gĩkũruta ũira kiuge, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Ihinda nĩ rĩkinyu, nĩ manogetio nĩ mĩhianano, nĩ manogetio nĩ mawaganu, nĩ tũnogetio nĩ mehia. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na twakinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai wa Jakubu, nĩ kũrĩ na ũndũ tũkũrutwo. Maandĩko maroiga atũrute mĩthiĩre yake, na atũruta mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani,
Mwathani onaguo uhoro wa Jehova uhunje umite Jerusalemu. Uhoro uyu ni ukuhunja thi yothe na ni uhunjite thi yothe, na kirindi giothe kiri Akalidai yothe mohetwo ni magongona, na kirindi giothe kiohetwo ni maundu. Ngai ni egukierekeria thiini wa nyumba-ini ciake, Ngai ni ekumerekeria thiini wa ituro-ini ciake, na makinya thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni kurutwo mithire ya Jehova, ni kwirwo mekwirwo Ngai ici murehokete ti Ngai. Maundu maya marekaga matiagiriire, maundu maya murarutanaga matiagiriire. Uyu ni uhoi wa mihianano. Tumarute mithire ya Ngai wa Isiraeli, na tumarute uhoro mwega uria Ngai athanite urutanwo, na mamenye guthie na njira cia Ngai wa Isiraeli, na mamenya guthie na njira cia Ngai wa Isiraeli, ngakena ni kumenya njira icio ni megucirungiriria. Ni ihinda ria makanitha kuhingurwo mirango, ni ihinda ria wira wa Ngai kurekererio, ni ihinda ria Ngai gukura andu aya aria mohetwo ni ihiko cia rume kwa rume. Muigue na mwitikie, kanitha ni uhetwo ihinda ria kuhingura mirango. Andu a Ngai ni mahetwo kahinda ga kurugama mwanya-ini, tondu andu aya ni mekurekererio moko-ini ma nyumba ya Ngai wa Jakubu, ni mekurekererio moko-ini ma thinjiri Ngai, ni mekurekererio moko-ini ma andu aria Ngai athurite na akamura, na moka na ithuĩ tumarute mithire ya Ngai witu, tumarute mithire ya Ngai wa Isiraeli. Tumere Ngai ni athuire mihianano, Ngai ni athuire ihiko cia rume kwa rume, Ngai ni athuire ihiko cia tumia gwa tumia, Ngai ni athuire ogono uraguri. Ngai witu ni Ngai, na ndendaga mundu urahoya mihianano, tondu ni kirindi gikuga ati ni guthie gikiugaga ati ukani tuthie thiini wa nyumba ya Ngai wa Jakubu, thiini wa kigongona-ini kia Ngai wa Jakubu, nigetha tukarutwo mithire ya Ngai uyu kuo. Na nindiretikia mwakinya ni tumwamukirite. We mwanake uyu turite wohetwo ni igongona cia ngoma, ni ihinda riaku kwarahuka. Kirindi ni kiarahuritwo ni Ngai, andu aingi ni mekwarahurwo ni Ngai, na ni mekuga ukai twambate kuria kirima-ini kia Jehova, ni mekuga ukani twambate tuthie thiini wa nyumba ya Ngai wa Jakubu. Na twakinya kuu ri, Ngai uyu ndari kiunuhu, ni eguturuta mithire miega, ni eguturuta utugi wake, ni eguturuta kiugo giake, na njira iria eguturuta turumirire, icio nicio tukurumirira. Iyo niyo ndumiriri iria Ngai arekereirie. Aria othe mohetwo ni njohi ni mekuma njohi-ini, aria othe mohetwo ni urevi ni mekuma urevi-ini. Ngai ni ekwarahura ita rikuma cioho-ini, na riguka rietereire kurutwo kiugo kia Ngai, riguka rietereire kuheyo uhoro mwega wa Ngai, kurutwo njira cia Ngai, na njira icio cia Ngai nicio mekugerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuteithia muno, na Ngai arotuhe hinya muingi, tondu andu aingi taya mangithie makanitha mamwe ni kuingatwo mangiingatwo, merwo ni ahoi mihianano, merwo ni aici ni atunyani, no Ngai ni aroiga ni ekumarekereria. Na Ngai amarekereria meguka nigetha tumathomithie kiugo kia Ngai, meguka nigetha tumarute uhoro wa Ngai, meguka nigetha tumere uria Ngai arenda, na tumonie njira iria Ngai witu ageragira ni njira cia thingu na cia theru. Na makoiga atiriri, ithuĩ turithiaga na njira cia Ngai uyu tondu ni arute na ni arutiku. Ihinda ni ikinyu, andiki marua, afarisai, ahumenayo magarurukire Ngai, maigue mugambo wa Ngai, tondu Jesu mwene kanitha hakuhi kugira kanitha, na ihinda riri ni rigukinya, na Ngai witu ni egututeithia na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko maroiga atiriri, tareke ngucokerera ringi nigetha unyite haria twambiriirie Isaia 2, twambiriria kamuraini ga 5, twacoka na thutha. Maandiko matwira atiriri inyuĩ andu a nyumba ya Jakubu, ukai tuthiage tumurikiirwo ni utheri wa Jehova, nigukorwo we ni watiganire na andu aku o acio a nyumba ya Jakubu, ni undu marumitie muno mitugo ya mwena wa irathiro, na magatura maraguragira andu a Filisti. Ningi ni matumaga ndugu na ciana cia andu a kungi. Mwathani arogocwo. Tuoima hau twacoka na thutha hanini,
twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ka mbere, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Agagĩthiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgakinya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Ũguo ndũrĩrĩ ciothe ikomokagĩra gũkũ, na haha nĩwona nĩ moigire nĩ tũthiagei, tondũ gũkũ kwa Ngai wa Jakubu tũrĩthiaga tũmũrĩkĩirwo. Nĩ tũthiei thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩ tũthiei thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai, tũthiĩ tũrutwo njĩra ciake. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩ tũrutwo mĩthiĩre yake. Ũguo kĩrĩndĩ gĩkuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aregi othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ahoi mĩhianano othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na momokera kuo mamũkĩrei, ahũri maraya mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aici othe na atunyani megũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ngoro njariĩ, tondũ nĩ gũgũka andũ aritũ ũtungata-inĩ, nĩ gũgũka andũ mena ũritũ mũingĩ, na andũ matohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ kũmaruta kana kũmathomithia, tondũ nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo na mĩthiĩre ya Jehova, nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na nĩ megũthiĩ na mĩthiĩre ĩno. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Twamũkĩre andũ aya na tũmoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa megũka, ũririkane megũka na andũ me ngumo mũno ya kũũragana, megũka andũ me igweta rĩa ũici, megũka andũ me igweta rĩa ũhoi wa mĩhianano, megũka andũ me igweta arĩa marahũraga ngomi na arĩa marahũraga maroho marĩa makuire, na arĩa metagia gathirĩ ga cũcũ gatigĩtio, acio othe nĩo megũka, na arĩa othe aheani a kĩrĩra kĩa thĩ. Ngai witũ no ekũmarehe, tondũ nĩ ekũmagarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na moka-rĩ, haleluya, maandĩko maroiga marutwo mĩthiĩre ya Ngai, nĩgetha mathiage na njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga kana. Nake nĩ agatuithanagia ndũrĩrĩ macira na arũithie irĩndĩ nyingĩ, nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora, ituĩke hiũ cia mĩraũ, onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ndiĩ kana hau nĩ mwanyita wega. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai ekũhanda thĩinĩ wa kanitha, gũtirĩ rũrĩrĩ rũgũcoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hiũ cia njora tũkwaga gũcomoranĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta thikĩrĩria, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩgithia mbara rĩngĩ onarĩ, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩigithia mbara rĩngĩ onarĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mbara igũcoka gũkorwo kuo, na ũhoro ũyũ nĩ tũgũcoka tũũgerere na njĩra ĩngĩ, na ndĩretĩkia Ngai no egũtũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tukiuga tukinya kũguũrĩrio 10 ũguo. Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia, no ndũyũ nĩ ũgũtũtaũka mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ mũno. Tũhingũre mĩrango ya makanitha, tondũ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩ ikũingĩra kuo, na iraingĩra kuo inogetio nĩ ũhoi wa mĩhianano, cikũingĩra kuo inogetio nĩ magongona mogo na ũragũri, cikũingĩra kuo inogetio
nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hingũrai mĩrango, mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa roho wa ũmaraya, roho wa ũici. Maingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na nĩ metereire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu kũheo kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli. Marutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ nĩ ekũreka magerere njĩra-inĩ ĩyo, na ũhotani ũyũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũhingũraga mĩrango, we wĩgocithagia na andũ aku, ũraria ũhoro wa kũhonokania. Honokia athuri aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia atumia aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia anake aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makohwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Honokia airĩtu aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Waganu ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Mũrukĩ wa mehia maitũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Mwathani, no nĩ twahoya ũtũtherie no twamũre. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũkuohora anake aya, nĩ ũkuohora airĩtu aya moime cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ ũkuohora athuri aya moime cioho-inĩ cia ndaimono. Na tondũ we wĩtagwo Ngai, maingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, reke marutwo mũrutĩre wa Roho Mũtheru, reke marutwo mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku, nĩgetha monio njĩra ciaku Mwathani, na monio njĩra ciaku matuĩke a gũcigerera. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe weranĩra kũgerera kiugo-inĩ kĩa mũnabii Isaia atĩ nĩ ũkuohora athuri aya, mbara nĩ ũkũnina ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, nĩ ũgũtwehereria ruo ruothe. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti, nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndakwambararia nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya ũhonoketie, ndakwambararia nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa aya ũhonoketie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa anake aya ũhonoketie, na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa aya ũkũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ na airĩtu ũhonoketie, na kũrĩ na angĩ ũkũhonokia, ona ciana nyinyi Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkũmamũkĩra na moko maitũ, nĩ tũkũmamũkĩra igongona-inĩ iria tũnengerete. Tũrĩ arĩithi na tũrĩ arutani, tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũmarute ũhoro wa kiugo gĩaku, tũmarute ũhoro wa njĩra ciaku, nĩgetha onao macigerere, matigane na njĩra cia mawaganu, matigane na njĩra cia nduma, matigane na njĩra cia maheni, matigane na njĩra itarĩ kĩene, njĩra itarĩ ũhoti, njĩra itangĩmakinyia kũrĩa marathiĩ, no magerera njĩra yaku nĩ kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai wa igũrũ, wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩrĩra gũtũhonokeria athuri aya, gũtũhonokeria atumia aya, nĩ watwĩrĩra gũtũhonokia, nĩ ũgũtũhonokeria anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ tũrigicĩirio nĩ andũ mahana Kalidei na matari a Kalidei, andũ mataerewaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Andũ aya othe mohore, arĩa merigĩtwo mohore, arĩa mataremenya reke memenye, arĩa mataretaũkwo reke metaũkwo, mamenye nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa me njohi-inĩ marute kuo, arĩa me ndawa-inĩ cia kũrebia marute kuo, arĩa me mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia marute kuo, arĩa marĩ ũici-inĩ marute kuo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we ũhotanaga.
tũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, tũhotanĩre mũrĩithi mwega, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, namo matũũra marĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũka kũhunjia kiugo gĩaku, we Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, twarahũrĩre ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũigua mũgambo waku, nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arahũra ngoro ici Ngai, cierekerie kĩgongona-inĩ gĩaku, cierekerie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Ngai marutwo mĩthiĩre yaku na njĩra ciaku macigerere. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho.
mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ tũhingũre mĩrango nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mekwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ na tũmarute na tũmathomithie kiugo kĩa Ngai nĩgetha mahote kũgerera njĩra cia Ngai. Na andũ acio nĩ Ngai ũmatũmĩte tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia ũtorania ũrĩa tũtoranĩirio nĩ Ngai naguo nĩ ũtorania wĩ igũrũ mũno na nĩ ũtorania wĩ na hinya mũingĩ mũno, na nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na mahinda ma gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩretha ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 na nĩ ndakinya ho. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Maciaro ma ũtheri nĩ mekuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu ona ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ maũndũ mekuonekana na nĩ maũndũ marĩ na hinya wa Ngai, nĩ maũndũ marĩ na ũtorania wa Ngai, atĩ nĩ ũndũ maciaro marĩa ithuĩ tũgũciarĩra Ngai nĩ mabataranĩtie mũno, na maciaro ma ũtheri nĩ nginya mangĩonekana. Ũhoro wothe ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ naguo wa ũtugi na gwĩkana wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩithia andũ a Ngai, na ũhoro ũrĩa wa ma, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 10 ũigue. Na mũroragie mũndũ mũmenye, na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Mũroragie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũhoi mĩhianano. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũici. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũmaraya. Ngai witũ ndakenagio nĩ maheni. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũtunyani. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Efeso 5:10 atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia ithe wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũkenagia Ngai. Ũndũ ũyũ kĩgongona gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ndathiĩ kwarahũra maroho rĩ, ma andũ arĩa makuire rĩ, tondũ na ndĩrathiĩ kũruta magongona moru rĩ, ona magũkĩgimarithia atumia rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkenagia Mwathani. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, nĩ kũmwĩtigĩra, kũmwĩnyihĩria na kũmwenda mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ
nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11 na twĩ thĩinĩ wa Isaia 2 na twagĩa na reference ĩno ya Aefeso 5 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ Njatha-inĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Aefeso. Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩa matarĩ na maciaro no kaba mũmaguũragie moimbũke. Rĩu we no wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũiyaga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũcoraga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũndũ ũrĩa mwaganaga nake? Bwana asifiwe sana. Wĩrĩtwo ndũkanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa marumanaga. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa mataheanaga itĩo. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa matatĩĩte Ngai wa igũrũ. Ona arĩa nginya matatĩaga ndungata cia Ngai. Ndũkanagĩe ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Mawĩra ma nduma-inĩ, arĩa mũiyaga nduka-inĩ nao, arĩa mũiyaga kambuni-inĩ nao, arĩa mwĩkaga maũndũ ma maheni nao. Andũ acio wĩrĩtwo ndũkagĩe ngwatanĩro nao na ndũkae kũnyitanĩra nao. Ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Mawĩra ma nduma-inĩ matirĩ na maciaro, no monekaga ta mena maciaro ihinda rĩu, no maciaro mamo nĩ marume. Maciaro mao nĩ maciaraga ndutu, waru ciao nĩ iciaraga ikũgi, nĩ tondũ wa kũiya mbegũ, nĩ tondũ wa kũiya fertilizer, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Nĩ waigua we? Ndũkagĩe ngwatanĩro, Bwana asifiwe sana, na arĩa marutaga mawĩra ma nduma. Weri ũkĩũĩ ũgĩka wega, ũkĩũĩ ũgĩka ũru, githĩ ndũmenyaga rĩrĩa ũreka ũndũ wĩ nduma-inĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũraiya rĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũrahenania rĩ? Ũkĩmenyaga. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ a maũndũ maya, atĩ no kaba ũmaguũragie moimbũke. Kaba ũguũragie andũ a gĩthemba gĩkĩ moimbũke. Kaba ũguũragie andũ aya moimbũke maũndũ macio mekaga ma nduma-inĩ. Nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 12. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Maũndũ mangĩ mekagwo hitho-inĩ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ maingĩ mekagwo ona matũũra-inĩ nĩ maũndũ me thoni, na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Maũndũ macio no kĩmaguũria, onawe nĩ wonaga nĩ maũndũ me magigi, nĩ wonaga nĩ maũndũ matagĩrĩire, nĩ wonaga nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai, tondũ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ marĩa me thoni nĩ mamekagĩrwo nduma-inĩ. Maũndũ marĩa me thoni nĩ matwĩkagwo rĩrĩa kũrĩ ũtheri, ona matiĩkagwo andũ-inĩ, mekagwo rĩrĩa andũ mehithĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ no kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio, na Ngai witũ atũteithie. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo magĩũka rĩ, aingĩ ao mekĩte maũndũ me thoni mũno, mekĩte maũndũ me magigi mũno. Tũtingĩtinda tũkĩmaria andũ-inĩ, tondũ na kwaria maũndũ macio rĩ nĩ ũndũ wĩ thoni. Tũtirĩtindaga tũkĩgweta ũndũ ũmwe, nĩ tũkweheria kanua gaitũ maũndũ-inĩ macio. Tũtige kwaria maũndũ marĩa andũ aya mekĩte, tũtige kwaria maũndũ marĩa igongona-inĩ iria makoretwo me thĩinĩ wacio, nĩ tondũ nĩ maũndũ me thoni na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Mwathani arogocwo. Moka matũheherera, matwĩra maũndũ marĩa mekĩte hitho-inĩ, ithuĩ tũkamathikĩrĩria, no tũkaga
kumoimbũrania tukaga kumatengũrania. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩo marutaga mawĩra kwao kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ ngurubu ĩkoragwo ĩbangĩtwo, ĩno nĩ ya ũira, na ũthiĩ wethe mũndũ wa ũira. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ mathoni, na maũndũ marĩa mwĩkĩte ti ma kũgocithia Ngai, nĩ maũndũ ma thoni. Bwana asifiwe sana. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ anĩkwo, na ũkona mũndũ ũcio nĩ aigua conoka. Okorwo nĩ mũtumia ũrutĩte nda, tiga kuuga ũyũ ndamũhoera tondũ nĩ ndarutĩte. Egũikara kĩmene maitho-inĩ ma andũ aya. Egũikara kĩmene maitho-inĩ ma andũ aya. Rekei Ngai atũhe ũũgĩ, tondũ andũ arĩa megũka thutha ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matirabatara kwanĩkwo maũndũ marĩa mekĩte. Matirabatara kwanĩkwo ngero iria magerete. Matirabatara kwanĩkwo moragĩte andũ aigana. Matirabatara kwĩrwo marutĩte nda cigana. Marabatara kwĩrwo kuonio njĩra cia Ngai nĩgetha macigerere na maciathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũragio moimbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩkĩte ũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14. Nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩegũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩa me mehia-inĩ nĩ ta gũkoma makomete, nĩ ta gũkua makuĩte, nĩkĩo ũrerwo warahũke, tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩegũkwarĩra. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩkĩrĩria, ngwenda kũrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Aefeso. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ oogĩ. Mwathani arogocwo. We nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũũgĩ, nĩ ũkwenda gũthiĩ na mĩthiĩre ya mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mũũgĩ kana nĩ ya mũndũ kĩrimũ? Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mwĩhokeku kana nĩ ya mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku? Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhokerwo nĩ mũndũ mũigĩre, kana nĩ kũhũthĩra ũru, kana nĩ misuse? Mwathani arogocwo. Tareke tũigue ũrĩa tũtarĩtwo ũhoro wa kwagaga gũteanga mahinda oro ũguo, tondũ kwĩ mahinda tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai tũtabatiĩ nĩ gũteanga. Kwĩ ihinda rĩagĩrĩru tũkoragwo tũnengeretwo nĩ Ngai na tũbatiĩ kũrĩhũthĩra o ũrĩa rĩagĩrĩire. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 16, Aefeso 5:16. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩngwendaga tũkinye hau nĩgetha ũigue. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ mena thĩna. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru na nĩ makĩeha. Ndaheo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Ngai rĩa kũhunjĩria athuri, rĩa kũhunjĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, reke ndĩrĩhũthĩre wega na ndĩrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndaheo ihinda nĩ Ngai, ihinda rĩagĩrĩru. Ngai ndeithia ndikae gũte ihinda. Nĩ maũndũ maigana ũteangĩte? Nĩ mahinda maigana morĩte me moko-inĩ maku? Nĩ ihinda rĩigana atĩa wanangĩte ũngĩkoretwo wĩkĩte maũndũ ma kũgegania? Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kĩragũkania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no menye no nyite no taũkwo atĩ kiugo gĩatwĩra na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya gũteithia mũndũ ũkĩaga kũmũteithia. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya kũnyita mũndũ guoko ũkĩremwo nĩ kũmũnyita guoko. Ũgĩte ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Matukũ maya nĩ kũrabatarania andũ meke maũndũ mega, na tũtigate ihinda
rĩa gwĩka maũndũ mega. Tũtigate ihinda rĩtũhetwo nĩ Ngai rĩa kũhunjia kiugo gĩake, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ moru, mahinda marĩa tũrĩ nĩ ma waganu. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ibuku-inĩ o rĩu kamũra-inĩ kau ga 16, tondũ nĩngwenda tũgatambũrũke hanini, nĩngwenda twambe tũikĩrie hanini, twambe tũheo rwĩmbo, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Twambe tũkunde tũmaĩ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo
Amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ũguo nĩ kũrĩ mahinda tũteyangaga rĩa gwĩkaga wega. Rĩrĩa watua gwĩka wega, ĩka wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ wega kũnyita mũgambo wa Ngai. Tũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega, na oho tũtikae gũteanga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa ihinda rĩrĩa wanaheo rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega na ũkaga gwĩka wega. Nĩũĩ andũ aingĩ manakorwo mawabici-inĩ rĩ, manakorwo na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũteithia arĩa maciaranĩirwo nao, no matingĩmateithia, matikae kũmakĩra. Matingĩmanyita guoko, matikae kũmakĩra. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka angĩ nao mateithio rĩ, mameraga hĩa ithatũ handũ ha hĩa igĩrĩ. Mwathani arogocwo. No we ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru, ariũ na arĩa ithe witũ. We ũkũhota kũrũgama magomano-inĩ ma njĩra, warĩrie ehĩtũkĩri, ũmere Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũrũgama ngari-inĩ kana mũgithi-inĩ, wĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na indo ciaku, ũndũ ũcio wĩke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ warĩte nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome Kamũrini ga 17 ũigua ũndũ ũngĩ mũritaritũ wĩ hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai endaga ũrute. Nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tiga gũikara ũritĩte. Andũ angĩ maikaraga marĩ aritu wĩra-inĩ wa Ngai, no maũndũ-inĩ mao makoragwo marĩ ogĩ. Tondũ wĩra wa Ngai ũragio ciũria nginya ũkamaka. Kwanja hangĩkinya nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mĩrutĩre, hau ũragio ciũria, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ mũũgĩ ũndũ-inĩ ũcio, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ oĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Tiga gwĩtua kĩrimũ we ndũrĩ kĩrimũ. Tiga gwĩtua mũkĩĩgu we ndũrĩ mũkĩĩgu. We wĩ mũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. No kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa maruta. Kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheana. Kaingĩ na kaingĩ tũritaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩrutanĩria wĩheani-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Hau andũ aingĩ nĩ maritaga mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ ndũmenyete na ndũĩ ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ, no tiga gũikara wĩ mũritu. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ogĩ, na nĩ kũrĩ andũ metuaga akĩĩgu, na nĩ kũrĩ angĩ kũherethu arĩtie ũhoro wao, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩ ũkwendwo wĩmenya na wĩtaũkwo, no tigaga gũikara wĩ mũritu, no tigage gũikara wĩ mũkĩĩgu, tigage gũikara wĩ kĩrimũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ atĩa Ngai witũ endaga gwĩkwo? Ngai witũ endaga o tũhingie maathani make 10. Ngai witũ endaga o tũmũgoce. Ngai witũ endaga o tũmũtungate. Ngai witũ endaga o tũmũteithie.
Ngai witũ endaga o tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we, tũtigane na ngai ici itaiguaga, ngai cia mĩhianano tũtigane nacio. Na Ngai no atũteithirie mũno gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Na tũtingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo tũtathomete kiugo kĩa Ngai na tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 18 tathikĩrĩria ũigue, na haha nĩho andũ aingĩ moragĩra na makaheana itũmi nyingĩ. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkanarĩo nĩ ndibei, tondũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkarĩo nĩ njohi, tondũ wĩ mũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria kũrumana mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwaria ũru mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwĩgana mũno, nĩguo wonanagia indo ciaku mũno. Nĩndamakire Senior Citizen rĩmwe makĩonania njohi cia goro, makonania we ũnyuaga ĩno na niĩ nyuaga ĩno nĩ 200,000, ĩno nĩ 280, na nĩ athuri agima akũrũ mena mbuĩ. Bwana asifiwe sana. Makarĩo nĩyo, ũmaramari wa mwĩgano ũkongerereka. Bwana asifiwe sana. Ũkongerereka na ũgatherema mũno. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ wona maya nĩmo maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Efeso, marĩa tũbatiĩ gũkirĩrĩria kũruta andũ arĩa mekuga nĩ tũthiĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩ tũthiĩni thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wa Isiraeli. Na muoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ-rĩ, nĩguo tũkũmũruta ũhoro wa kwaga kũrĩo nĩ ndibei, ũhoro wa kwaga kũnyua njohi, ũhoro wa kwaga kũmaramara maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũmwarĩrie twĩnyihĩtie, tũmwĩre atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Atĩ mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna ma roho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ũguo kũhũra kĩnanda ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna ma roho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, kĩnanda gĩkĩhũrwo gĩa kũgocithia Ngai nĩ gĩkenagia Ngai. Rwĩmbo rũkĩinwo rwa kũgocithia Ngai itarĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Amosi 5, atĩ mũnyuaga ndibei na ciitĩrĩra, mũgacoka mũkaina nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia mwĩtumĩrĩro cia mũgithi. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio cia mwĩtuĩro itikenagia Ngai, na nĩcio muoka nĩgetha tũmũkanie, tũmwĩre nyĩmbo icio itikenagia Ngai. Onawe ũrathikĩrĩria wĩ harĩa-rĩ, nyĩmbo icio thiaga cia mĩgithi itikenagia Ngai, itikenagia Ngai. Nyĩmbo icio ũthiaga kũina rĩrĩa wĩ mũrĩu itigocithagia ithe witũ. Icio ti cia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, icio ti cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwambata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ, maũndũ marĩa tũkũmwĩra Ngai athũire-rĩ, macio nĩ mamwe mamo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ ũranyita. Na tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi
ndairia mũrakoragwo nacio na ng'ano cia iheti na kũu njarĩ ticio mũkũrehe gũkũ. Kĩrĩa mũkũrehe gũkũ rĩ nĩ rwĩmbo ruotoria, nĩ rwĩmbo tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Bwana asifiwe sana. Tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ wagarũrĩrwo mwarĩrie, nĩ wagarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ wagarũrĩrwo mũiguĩre. Nĩ wega gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ wagarũrĩrwo mũikarĩre. Nakuo gũkũ wagarũrĩrwo mũikarĩre waingĩra rĩ, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ maya. Onawe wĩ hau ũrĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa aganu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa atendi na andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai rĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We ũtũrĩte ũrĩwi-inĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ ndakenagio nĩ arĩu, Ngai witũ ndendete arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakenagio nĩ maũndũ macio wĩkaga momaramari. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ atũrĩku mũno, ona ũngĩenda kũmenya andũ nĩ ananu rĩ, ta rora social media, mĩario ĩrĩa yaragio nginya nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai tondũ matiĩtĩkĩtie Ngai na ndũngĩtindanĩrĩra nao. Tigana nao, maũndũ momaramari nĩ ũgũtigana namo. Mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩyo tigana nayo tondũ ti ya Ngai witũ. Mĩario ĩtarĩ kĩene, mĩario ya kwaria andũ nĩgetha matheke ũkĩganithia, ĩyo ti ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. No mĩario ya ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, ĩyo nĩ mĩario ya nyũmba ya Jehova. Ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa nyĩmbo, ũini wa nyĩmbo, kũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Nĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo ũkaigua rwĩmbo rũu rũrateithia roho waku, rũraguna ngoro yaku, rũrateithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Rwĩmbo rũu ũkaigua nĩ rũragwĩkĩra hinya, rwĩmbo rũu nĩ rũragwaka mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũragũteithia mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũraguna maroho ma andũ, nĩ rũraguna roho wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio nyĩmbo iria tũrĩinaga, no ti nyĩmbo cia irua na mũthũngũci na gĩtiro. Bwana asifiwe sana. Na kanitha-inĩ rĩ gũtikĩinagwo patriotic songs, cia gũkĩinĩra thamaki nĩgetha mambarario, nĩ mambarario na kũu iharo-inĩ. No thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ muoka rĩ, nĩ gĩa gũtũgĩria mũnene wa nene, gĩa gũtũgĩria mwene thayũ, gĩa gũtũgĩria mwene riri, gĩa gũtũgĩria mwene ũhotani. Na Ngai ũyũ rĩ nĩ ekũmũhonia nguraro icio mũgurarĩtio kwa ngoma. Wĩna ironda nyingĩ, wĩna irema nyingĩ, Jesu mũrũ wa Ngai, thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ gũkũhonia. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo na wĩmenye na ũthame, uge nĩ ihinda rĩa gũthama kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Thiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli, ngonio mĩthiĩre ya njĩra ya Ngai ũyũ, na njĩra ĩyo ndonio nĩyo ngũgerera na nĩyo ndĩragũtarĩria ũhoro wayo. Njĩra ĩno ĩgwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ũgũkorwo namo. Kamũra-inĩ ka 20 gakoiga atĩrĩrĩ, tarĩke tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 20 rĩ, ngũtarĩria haha hanini atĩ mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Inanda nyingĩ na iria cia goro rĩ citirĩ makanitha-inĩ, cirabu-inĩ. Speaker njega na iria cia goro mũno rĩ, ona inanda cia goro mũno rĩ, Bwana asifiwe sana, cikũrĩa mĩgithi-inĩ na irahũrwo nĩ andũ aya. Na tondũ nĩ muohorwo rĩ, na tondũ nĩ mwetĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani rĩ, ona gũkũ tũrĩ ona inanda, no tũtikũina nyĩmbo cia secular iria mũrainaga kũrĩa, nyĩmbo cia kuga hatirĩ Ngai. Tũkũina rwĩmbo ruotoria na rwa kuga Jesu nĩ mũthamaki, na twanĩrĩre tuge Jesu nĩ Ngai na nĩ ahotanĩte. O inanda iria mũrainaga nacio kũrĩa,
inyuĩ mũrarĩ ahũria tũtembe, inyuĩ mũrarĩ ahũria gita, inyuĩ mũrarĩ ahũria drum set, inyuĩ mũrarĩ ahũria piano na keyboard na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ njũĩ kũrĩa nĩ mũrainagĩra ndaimono, na tondũ nĩ mwagarũrwo muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ, gũkũ tũkũinĩra Ngai wa Isiraeli rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wanyu rwa kũnyũrũria Ngai. Ngai arorũthengia ekĩre rwĩmbo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wanyu, ũtuĩke wa gũtungata Ngai na kĩnanda kĩu ũrahũraga kĩrabu-inĩ, ũkĩgarũre ũgĩtue gĩa gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩnanda gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ ũkĩhũrĩte mĩaka mĩingĩ, na ũgakĩhũrĩra kĩrabu gĩkĩ, ũkahũrĩra kĩrabu gĩkĩ, na tondũ nĩ wakĩhonoka-rĩ, na nĩ wetĩkia Jesũ nĩ Mwathani rĩ, kĩnanda gĩkĩ noguo kwa gũkũ nokuo ũkũhũthĩra ũkĩhũrĩra Ngai kĩnanda na ũkĩmũinĩra na thani cia mũgeeto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thauti ndũkĩrĩ nayo ya gũkũya mũgithi warĩ ũũ, na nĩ mũgithi ũtarĩ na umithio. Ai waku kwanja ũkagwo mũno, ũcio nĩ wĩra wa ũrimũ na nĩ wĩra wa wana na nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩna irĩhi kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na wĩra wĩna mũcara kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na mũgithi ũcio rĩ, ndũkĩũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrehe mũgithi mũhonoku, tondũ nĩ Ngai ũragwĩta ume na kũu, nĩ Ngai ũrakwĩra ume kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ ũratwarana hamwe nani. Haya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, na ndiĩ kana nĩ tũkwona time ya gũcoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 5 twathomaga 6 na 7, twacoka harĩa ningĩ twathoma ka mbere ga 2 na ga 3 na ga 4. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũrenda kũigua andũ aya merwo nĩ maroka nyũmba-inĩ citũ-rĩ, andũ aya merwo nĩ maroka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ, maũndũ marĩa marakanio nĩ Aefeso nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa tũrerwo tũmarute nĩ marĩkũ? Nĩ moime ũini-inĩ wa nyĩmbo itarĩ na Ngai, maingĩre ũini-inĩ wa kũgoca Ngai. Nĩ mahũre manyanga ma kũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ kũrĩa marahũragĩra ndaimono manyanga. Mwathani arogocwo. Nĩ mahũrĩre Jehova Ngai kĩnanda, tondũ kũrĩa kĩnanda kĩao kĩa mũgeeto kĩrainagĩrio ndaimono. No rĩu gũkũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti. Kwĩna Ngai tũratungata, kwĩna Ngai tũragoca, kwĩna Ngai tũratĩithia. Mwathani arogocwo. Na tondũ twĩrĩtwo tũmũrute njĩra cia Ngai ũyũ-rĩ, nĩ tũkũmũruta njĩra cia Ngai ũyũ. Rwĩmbo rwa ũtoria, rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Mwathani arogocwo. Wona twarĩkia maũndũ maya mothe-rĩ, no tũkũgĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wanyita njĩra iria Ngai atũhete cia kũgerera, njĩra iria Ngai aratwatha tũgerere, ithuĩ twanĩrĩra, ithuĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra, ũrĩa twerirwo nĩ ibuku rĩa Isaia, kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra tuoiga ĩhĩ, nĩ tuoima kĩrĩndĩ-inĩ, nĩ tuoima waganu-inĩ, nĩ tuoima mehia-inĩ, rĩu twerekera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tũcoke tũingĩre nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu. Na waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu, maũndũ marĩa ũgũkora nĩ macio. Twathoma thĩinĩ wa Aefeso 5 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 9. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke na thutha hanini, tũtanarĩkĩrĩria haha kamũra-inĩ ga 21, tũthome Aefeso kamũra-inĩ ka 7. Reke twambĩrĩrie ka 6 na nĩ ũgũthoma yothe. Menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Namo marakara maya tondũ nĩmo makũranĩte ariũ na arĩ ithe witũ.
ũrĩrai marakara ma Ngai. Na kũũrĩra marakara ma Ngai nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhonoko-inĩ, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai na kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya, kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Tutige kũgwatanĩra na andũ aya maũndũ macio, maũndũ matagĩrĩire na mataragocithia Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Nĩ wanyita hau? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Tondũ nĩ mwahonoka, mũrarĩ nduma, mũrarĩ kĩndũ gĩgĩko, na nĩ mwatherio na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa 9, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Ciana cia ũtheri rĩ, nĩho tũramuonia harĩa mageraga, harĩa maingagĩrĩra, harĩa matonyagĩra, mũinĩre wao tari atĩa, mũhoere wao tari atĩa, mwĩkĩre wao wa maũndũ tari atĩa. Ciana cia ũtheri. Na tondũ ũrarĩ nduma, ĩtĩkĩra ũrutwo maũndũ ma ũtheri. Tondũ ũrarĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, gũkũ arũme matihikanagia. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, arũme matihikagia arĩa angĩ, atumia matihikagia arĩa angĩ. Gũkũ tũrũmagĩrĩra watho wa Ngai. Mũtumia agatiga ithe na nyina, mũthuri agatiga ithe na nyina, makanyitithanio marĩ erĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa ũtheri tũgũkũruta, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtinamagĩrĩra ngai cia Baali, na tũtinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ tondũ nĩ mũtongu nena hinya nena igweta. Tũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũheanaga indo theru, na Ngai ũheanaga indo ciĩna thayũ ngoro-inĩ citũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũinamagĩrĩra. Na tondũ nĩ mũroimire nduma-inĩ rĩ, ĩtĩkĩrai kũingĩra ũtheri-inĩ, tũmuonie maũndũ ma ũtheri ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyitana nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Isaia 2 gũtwĩraga, na ũrĩa tũrutĩte, na ũrĩa ĩratwĩra. Na nĩ ndakũingĩria ũhoro-inĩ wa we ũroimũrũrũka kĩrĩndĩ-inĩ, ũgatigana na waganu, maũndũ marĩa ũgũka kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Atĩ menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ. Nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Nĩ twaiguanĩra. Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Tigagai kũgwatanĩra na hoi mĩhianano. Tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa moraganaga. Tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa mahenanagia. Ona andũ arĩa macumĩkagĩra indo ciene rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Haleluya. No rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu nĩ mwatuo ũtheri, nĩ mwahonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mwathambio na mwatherio nĩyo, na mũigithio ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Mwatiga gũtuĩka nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu mũrĩ atherie nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩu mũrĩ amũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai aromũrathima mũno. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, tondũ nĩ mwarutwo nduma-inĩ mwaingĩrio ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ka 20 na ka 21, nĩgetha ndĩkĩria hau nĩho ngũrĩkĩria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na ndĩrakũririkania o rĩngĩ,
twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩkuo tũranyitanĩra nawe nĩgetha tũtungate Ngai, na tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ Ngai tũhingũre mĩrango. Imaramari, aici atunyani nĩ megũka, ahoi mĩhianano nĩ megũka, na tũkerwo tũmarute njĩra ya Ngai. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmatarĩria kĩrĩa megũkora gũkũ, tondũ nao nĩ merirĩirie Ngai witũ na njĩra ĩrĩa tũgereire nĩyo mekũgerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kamũira ngunde tũmaĩ tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Rachel, na Ngai amũrathime.
Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria na ngũrĩkĩrĩria na kamũra-inĩ ka 2021 nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti wega gũthiaga na mũtugo mahinda marĩ mothe, no nĩ wega kũrũmagĩrĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ti nĩgetha ũkenie andũ, nĩgetha ũkenie Ngai. Ũngĩrũmĩrĩra Roho Mũtheru mũno nĩ ũkenagia Ngai ũkarakaria andũ, na nĩ kaba andũ makĩrakarĩte ũkenie ũrĩa ũkũhete wĩra. Ndũngĩkenia mũndũ takwandĩkĩte, na tondũ niĩ tiwe ũnyandĩkĩte nĩ Ngai, tondũ niĩ tiwe ũhete wĩra nĩ Ngai, reke ngenie ũrĩa ũnyandĩkĩte na ũrĩa ũhete wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 5 kamũra-inĩ ka 20, ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kamũra-inĩ ga 21 ngĩrĩkia nako, mũkĩhinyanagĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Mũkĩhinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na nĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, ĩno nĩ njĩra yaku ĩrĩa andũ aku mekũgerera, arĩa mekuma ikundi-inĩ cia maũndũ ma waganu matiganĩte. Na tondũ nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na mũgambo mũnene atĩ hingũre mĩrango, andũ arĩa aganu nĩ megũka moko-inĩ makwa. Nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nditũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ngakena na ngagoca nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, atĩ hingũre nginya ngoro nĩgetha ngorwo ngĩakomodĩtie andũ a mĩthemba mĩingĩ, na ũkanjĩra ndikae kũnoga, atĩ nĩ ũhete mũgongo mwariĩ wa gũkua thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndikũnoga Mwathani, wanjĩra njarie mũgambo ũyũ, tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha andũ maigue, nĩgetha maũndũ marĩa mekwambĩrĩria gwĩkĩka andũ aya moige ũcio nĩ Ngai, tondũ nĩ athagathagĩte kĩgongona, nĩ athagathagĩte wĩra wake, nĩ aharĩrĩirie wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra hũthĩra, ũrĩa ũkwenda nyanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ njĩra nĩ ngwanĩrĩra. Ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio ciũraganaga, ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio itongete mũno nĩ ndawa cia kũrebia, nginya ona bangi na njohi na maũndũ matiganĩte. Ndigwĩtigĩra kũrĩ gũthiĩ kũrĩ ikundi ici cihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, aya mena ũtonga mũnene na hinya mũingĩ, marona thĩ tarĩ yao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe wanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ hingũre mũrango, nĩ tondũ nĩ ũkwerekeria andũ moko-inĩ makwa. Ona arĩa matũrĩte mahoete mĩhianano nĩ ũkũmatũma moko-inĩ makwa. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai wa igũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha na kũndeithia, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie. Jehova mũthamaki wa thamaki, wahe kiugo gĩaku ũhora andũ aya nĩ mekuohoka. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu nĩ tondũ we wĩ Ngai, na ũhũthĩrie mũrutĩre ũyũ wa wĩra Mwathani. Arĩa magianaga na niĩ manjehererie Ngai kĩgongona kĩama, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthĩre, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, aya ũkĩmarehe moko-inĩ makwa nĩ ngũmamũkĩra. Ũteithio ũrĩa ndĩ naguo wao, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotithia ndĩmateithie. Watwĩra twĩke wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ nguohora andũ aya ndeithĩtio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũnjĩrĩte kĩrĩa nguohora nĩ ũkuohora, ũnjĩrĩte kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria, ona kĩrĩa ngwamũra nĩ ũkwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ruta thuri aya magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, ruta atumia aya magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, ruta anake aya ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ruta airĩtu aya ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ruta rũrĩrĩ rũrũ mawaganu-inĩ, na wamaingĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ mũgambo waku ũrĩa ũnjarĩirie na ruo mũno, ũrĩa ũnjarĩirie na thĩna mũingĩ.
ngakena nĩ tondũ nĩ njiguaga mũgambo waku na Ngai ndakwarĩria nawe nĩ ũnjiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Reke ndute wĩra ũrĩa ũgwathana, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkwenda kana gĩgwĩciria, ona ti ũrĩa andũ arĩa mandigicĩirie mekwenda kana megwĩciria, no ndute wĩra ngũtĩithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, arĩu nĩ megũka moko-inĩ makwa. Jehova ndeithia kũhota kũmatigithũkania na ũrĩu. Ahoi mĩhianano nĩ megũka moko-inĩ makwa. Ndeithia kũmahotithia kũmamomorera magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũnjĩtĩte na we ũthurĩte na ũkanyamũra. Ndiĩ gũconora na ndiĩ gũtirika wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgũtĩithia Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩithia ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ngwĩka wega ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩire, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ watwĩra nĩ ma mũtino. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene riri. Nĩ thengiũ nĩ ciĩranĩro ici atĩ nĩ ũkũhonokia atumia, nĩ ũkũhonokia airĩtu, nĩ ũkũhonokia athuri, nĩ ũkũhonokia anake, ona ciana nĩ ũgũcihonokia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũhonokanagia, nĩ ndakwambararia mũno we wohoranaga. Aya mohetwo na mĩnyerero nĩ ũkũmohora, aya marĩ na ruo rũritũ nĩ ũkũmathengeria ruo, aya marĩ na cioho cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ ici. Ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, ngagũtĩa na ngagũkumia we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ ti wĩra wa macindano, ũyũ nĩ wĩra waku ngũtĩithie na ngũgocithie. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngwambararie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya, aya Ngai ũrorete kũingĩria na kũgereria njĩra-inĩ ciaku, moke nĩgetha tũmarute na ndĩmarute ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka. Ngai, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmarĩria, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmaruta, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmohora, tondũ we nowe ũngĩndeithia. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkandiganĩrie. Nĩ ngwenda roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Ndakwambararia mũno Mũtheru wa theru, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We moko maku nĩmo maigagĩrĩrwo arwaru makahona, moko maku nĩmo matambũrũkagĩria athuri makarĩa makahũna. Moko maya maku nĩ matheru Jesu, nĩmo matũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩwe woiga nĩ ũkuohora athuri, nĩwe woiga nĩ ũkuohora atumia, na nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩgetha marutwo mĩthiĩre ya nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, na njĩra ĩrĩa mekuonio magerere nĩyo mekũgerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũkũhonokia, no merekerie kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndakwambararia we mũrĩithi mwega, we mũrĩithi mũnene wa nene, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene hinya ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ũrĩa ũkwenda mahinda maya, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, nĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Reke njĩke ũndũ mwega ihinda rĩrĩ ndĩrahota, nĩgetha ngũtĩithie Ngai wa igũrũ, nĩgetha ngũgocithie gũkũ thĩ, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ, nawe igũrũ ũkahe ngerenwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus TV mũrata wa Ngai na aruti wĩra othe akuo. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe na mũgambo waku ũkinye thĩ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kuonio njĩra cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kũrutwo mĩthiĩre ya wĩra wa Ngai. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kuuma ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ma kuuma ikundi-inĩ iria itagũtĩithagia na itakũgocithagia. Ndatua matua mega ma gũkumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai witũ na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Honokia mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Andĩka rĩĩtwa rĩao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, no matũũrie wega-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai witũ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ cia kiugo kĩa Ngai na hitho-inĩ cia wega wa Ngai. Ikara hamwe nao, twarana hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igĩtwarane hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.